Itũũra rĩa Kijabe rĩkũrũ rĩkoretwo rĩkĩamũkĩra mbura nene ta icigo ingĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, ũrĩa watũmire maĩ ma mwaraho mage kũiganĩra karabati ĩrĩa ĩgeretwo igũrũ nĩ reri ũguo makĩgera reri igũrũ. Nĩ ũndũ watũmire kambuni ya reri ĩtacũkie ikinya rĩa kũheana kandarathi ya gũthingũra karabati ĩno na anake aya 10 gatagatĩ-inĩ ka angĩ makĩheo wĩra ũyũ ũrĩa mararutĩte kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe mbere ya matũngĩtwo nĩ mũtino ũyũ. Wĩra nĩ ũrarutĩtwo mũthenya, maracoka maraiga atĩ nĩ megwĩkĩra overtime. Mekĩra overtime maroya andũ, na andũ maramaingĩria, na maranjia wĩra. Marĩ ithingĩro-inĩ rĩu kwĩ thaa igĩrĩ nĩguo tũraiguire mbu. Wĩra ũcio tũũrutĩte nginya thaa thita cia ũtukũ, tũtiraire toro, tondũ ona arĩa mararĩ mũthenya angĩ tũtinamona, twaroka kũmona rũcinĩ tũgĩciria onao makuĩtwo nĩ rũĩ. Mathiĩ kũruta ndoro na kũu kĩanda rĩ, me irutĩro-inĩ rĩ, maĩ maretha njĩra maraponyoka, maramũtindĩka na ndoro. Ithuĩ tumĩte thaa thita cia ũtukũ thukuru ũyũ tũkĩmwetha na bado twamuona rũcinĩ atarĩ ho, na anana me thibitarĩ ya Kĩnjabi. Kũrerĩka arũme aya 10 na angĩ nĩ mararutĩte wĩra mũthenya na marĩkia hwaĩ-inĩ, mwene kandarathi ũyũ aramera ũrĩa ũkwenda kũruta wĩra mathaa-inĩ ma ũtukũ ahũre riboti kũrĩ we akĩmerĩra kũmarĩha na mũtaratara wa mũcara wa njoherera, ũndũ ũrĩa ũragucĩrĩirie 10 aya. Niĩ nĩ ngũria thirikari wa mbere yambe yoere engineer ikinya na yoere contractor ũcio ikinya inene mũno nĩ gũka gũikia andũ karabati thĩiniĩ na na nĩ kũraira thaa igĩrĩ rĩ, wahota atĩa kwĩra andũ moke marute wĩra? Rĩu niĩ ndaigua nao mere matonye karabati thĩinĩ mamũrĩkagĩre ũguo, ona ũngĩrora nĩ ũkuona matawa mao. Nyina wa mwanake ũrĩa ũrakuire augĩte nĩ aramũkĩrire ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mwanake ũmwe ũrĩa ũratũmirwo nĩ mũrũwe akiuga ndarabangĩte kũinũka mathaa marĩa ainũkaga nĩguo arute wĩra mathaa ma ũtukũ. Mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ tũmũhagagĩrĩra maĩ agakora maĩ mahiũ. Tũraikara thaa ĩmwe ĩrakinya, ndĩroria kaĩ aya karĩ o marahinga wĩra. Nĩguo arathire kambĩ, Emily arathi kambĩ, ararehana na mwanake ũngĩ wĩtagwo Jose mararutaga wĩra kũu. Aramũria eha baba, aramwĩra baba wanyu ndaroka. Nĩkĩ gwatuĩka ũrĩa ũkwenda overtime rĩ, atigwo. Ũguo rĩ, ndegũka. Kambuni ya reri na mwene kandarathi ĩno nĩ marorotwo nĩ kĩrĩa kũrerĩka nĩ gũthiĩ mũgarũ na mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma curfew, kuona mũtino ũyũ ũrahanĩkire mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa andũ marabatiĩ gũkorwo magĩthingatithia watho wa thirikari wa kwaga kuma nja. Harĩ 9 arĩa maragurarire na marahanyũkio thibitarĩ-inĩ wa Kijabe kaunti-inĩ ya Kiambu, 3 nĩ marekereirio thutha wa kũrigitwo gũkũ mwĩrĩ wa James Thuo ũgĩtwarwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene ya Naivasha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.